Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ hĩndĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya gũkenga na ngwĩraga tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ ngũkwĩrĩire atĩ ndĩ na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, etagwo Grace Mwai, na andũ aingĩ makamweterera mũno na rĩu tondũ haha kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria ũgũthiĩ kũrĩa wa Gikuyu Television thĩinĩ wa Facebook ũkorwo ũgĩtũria kĩũria kana ũkiuga rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda Grace Mwai akoinĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ onake ndangĩaga karũgano tondũ ngwĩraga o mũndũ nĩ arĩ karũgano. Hihi karũgano gake rĩ kahana atĩa, ambĩrĩirie ha? Nĩ arĩ na mĩambato na mĩikũrũko nĩ tũkũmenya. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot, rĩu njĩtĩkĩria nyite ũgeni Grace Mwai nĩgetha atũgeithie tũmenyane nake makĩria, na thutha ũcio atwĩre nĩkĩ kĩgeni atũrehera gũkũ gwa Gikuyu TV. Grace, kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno Makombe. Karibu sana. Ndiagĩkena mũno makĩria. Na niĩ ndakena mũno na ngatĩĩka mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ ceceni ciĩkuo nyingĩ no watũ itua rĩa kũnjerera, koguo nĩ ndaigua ndĩkĩte mũno. Asante sana. Na ngaigua ngenete mũno nĩ kũ-host mũini mwenzangu na mũtangathi mwenzangu. Ũndũ ũcio ũgakĩhota mũno na ngakiuga wĩ karibu sana. Asante sana. Ngwenda gũkũhe kanya gaka ũrore kamera nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Nĩ ngatho. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho mũndũ wetwo Makombe Pilot nĩ tondũ ti guothe gũthagũthaga ũkamũkĩrwo, na koguo gũkorwo na kanya gaka gũkorwo ngĩkũgenera oro nawe. Nĩ ngatho nĩ kũnyamũkĩra mwĩroreri o harĩa ũragĩtwĩrorera ũrĩ, ũkorwo wĩ gwaku nyũmba, wĩ handũ wĩra-inĩ waku, harĩa hothe ũkĩrĩ, ngagĩkũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, ngetwo Grace Mwai, na nĩ ngatho tũgĩtwarane ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩũmanĩrĩrie tũkĩmenyane makĩria na rĩtwa rĩa Ngai makĩria rĩkĩgocwo. Amen. Nĩ tũthiĩ kĩhumo-inĩ gĩaku rĩu tũmenye Grace Mwai tũkiuga nũ, tondũ no mũini tuonaga agĩtũinĩra wega agatũrathima, no tũtiũĩ rũgano rwaku. Hihi Grace Mwai waciarĩirwo kũ? Grace Mwai aciarĩirwo itũra rĩa Thuta, Nyeri County, na nĩ ikarangĩte Nyeri na agakĩrererwo oro Nyeri, agathomera Nyeri, nursery, primary, secondary, ngĩcoka ngĩthiĩ Murang'a County. Na Grace Mwai nĩ Mũkenya, aciaranĩirwo na andũ erĩ, mũirĩtu ũgwĩtwo Faith Mwai na akade gwĩtwo Daniel Mwai, aciari megwĩtwo Mr and Mrs Mwai, my mom etagwo Nancy Mwai, and my dad etagwo James Mwai. Na nĩ kĩhinganda mũtigagĩkurĩre hau ndirĩ mũremi, no nĩ kĩhinganda, na Ngai kũngũĩra Ngai mũno makĩria. No andũ aingĩ baithe maugaga ndihana gũkorwo ndĩ last born, na ndiũĩ nĩkĩ, no ndĩ last born kĩama ciario na andũ erĩ tũgagĩkorwo tũrĩ atatũ, o hamwe na gũkĩmageithia harĩa othe maragĩtwĩrorera marĩ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho na thengia maũndũ macio mothe ikĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Thengio mũno mũndũ ũgĩtwo Grace Mwai, no atũtwarithia wega na nĩ twakũmenya na twamenya harĩa umĩte na karũgano gaku ũgĩkũra, no twende kũmenya tũrĩ o nini-inĩ waku Grace Mwai atareretwo Grace Mwai mũini rĩ, no twende kũigua atĩrĩrĩ, thutha wa mathomo maku hihi nĩ atĩa wambĩrĩirie gwĩka? Ndarĩkia mathomo makwa ma university, ndathomera kũrĩa Mount Kenya University mwena wa Thika, nĩ ndacokire ngĩthiĩ advance ndekaga kothi ya sales and marketing, kana marketing management, ndacokire ngiuma hau ngĩthiĩ Nyeri advance, na koguo mũtũrĩre wakwa wasetũrĩirie o Nyeri. Tũrona ndauma Thika ndarĩkia university ndacokire ku advance Kenya Institute of Management mwena wa Nyeri, na koguo after ndarĩkia cukuru Kim ndathire na mbere na gũikara oro Nyeri. Nĩ ndakoretwo ngĩkĩrĩra andũ backup kwa ihinda iraihu, ona itanaina ciakwa hau nĩho ndambĩrĩirie, itanandĩkwo nginya wĩra oro kũu Nyeri, ngĩikara Nyeri makĩria ngĩkĩragĩra andũ backup, nĩ njĩkĩrĩire andũ backup kwa ihinda iraihu mũno, ona andũ matarĩ mamenya Grace Mwai no, na no ndakĩ encounter challenges o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ wothe mũnini a encounter, tondũ ũngĩkerũgamia ũngĩga stabilize kana ũkinye handũ kore hihi mũtũrĩre waku nĩ warũgama, rĩmwe ngathi ngĩkĩrĩra andũ backup hĩndĩ hĩndĩ itũ andũ mationaga tarĩ wĩra mũnene, koguo rĩmwe nĩ ngũthiĩ ndĩũrute na ngorwo na ndinarĩhwo kĩrĩa tweranire, na ngore mũndũ nĩ athiĩ agĩthiaga agakĩe na ũhoro ũcio wagĩthirĩra oro hau, na koguo I really struggled ona gũkorwo nĩ ndĩrenda kwĩrũgamia, nĩ ndigua ndĩna passion ya ũini, ĩndĩ ndirĩ na financial stability, tondũ ũini naguo no mbia, na hĩndĩ ta ĩyo ũndũ ũcio wa BGV na backup nĩ wonekaga wĩ irrelevant mũno, ti ta thaa ici nĩ tũra enjoy nginya matunda, ona ũmũthĩ no
njikiraga backup no hindi yo ndu cio ndonekanaga wi mwega kana wi wa bata na koguo ni ndaki encounter challenges nyingi muno twi haria riu tondu kana gagithoma no igwa mwalimu akiuria twana ukienda gutuika ki hindi ria ukaneneha we hihi kiuria kiu ni uri wacemania nakio kwi mwalimu na onokorwo ndwana urio ri hihi we wiriragira gutuika ki thekire tondu ni ndenda gutuika surgeon kana mundu thinjaga andu tuthinjage ndaendia guthinja maundu mangĩ so ni ndenda gutuika surgeon na ndagira mami ni ndenda gutuika surgeon no undu ucio wacungiirwo kiria giacungiirwo undu ucio ni gukorwo ni andu itu aingi a family itu makoretwo mari in the medical field na koguo ni ngioerera gwiciria watukire undu automatic ona ni ngiuga hata mimi nataka kukuwa surgeon so uguo niguo ndendaga no riu mathabu ndari sawa by the way ndari very good in mathematics no sciences ndakinya high school ri ikingoithia koguo ni na kiroto giakwa giatika surgeon yakire hau ni ngiuga kethi ndungi kiroto giaku riu giakinya hau ri woereire ki kana ciririe ni atia ingika thengia ya gukorwo ni nyendaga kana ni ndiriragiria kuina ri woereire ki kana waigire ni atia ungienda gwika riu tugicoka thutha oro hanini ri day primary school na high school ni ndendete muno kuina actually na mami anjiraga ndi munini ri ni ndendete muno kuma ndi munini adirikanagia ni ndathiaga hau nja haitu haguo njatu boya kamuti wega thigatua kamuti atwaru ni microphone na gwika maundu mothe gutongoria service yothe nguina no ni ndihunjia na kuu gatagati-ini nginya ndekira atu advert no ni toria ndirakiona TV-ini so ndirakena tu advert ni ndekira tu advert yani ndatongoragia nginya kigoco ngeka maundu mothe na koguo mami ni marializire maritaciari makirialize mwana uyu ri ni ena passion ya kuina na kaundu kau gagithi na mbere andu makihituka hau nja maigwa o kana karaina maigwa ni kana kanini muno no ni kuina karaina na ndirikanaga hecu wathiaga ni akoragwo na kamugunda hau kianda witu na hindi ciothe akiroka ahitukagira hau ngamuigwa akingeithia ndigwa ritwa riria ndetagwo no ahitukagira hau akangeithia oi kotaraina muthi ngamwira ndi hakuhi ngira mwi hakuhi kwambiriria na kugo passion yambiririe tene muno no ndio makombe handu agikinyaga ukoya ru kiundu kiu na kiundu kiaga ni serious undu ru ningi no wagithegea muno makiria so the passion started ndi mwana munini at the high school ni ndainaga muno ndari CU chairperson na as well as choir mistress na koguo the record ndainaga muno makiria na andu ni moyo ukitaka mtu akuimba we ita Grace ataimba niguo na kugo passion yambiririe ro hau good thank you mwiroreri wi uratwirorera mwiroreri wa Gikuyu TV tabarira ya gukenga tukoya mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwaga kuri umuthi onokorwo nawe ni rathiri handu kamwembe-ini ukageria gwika toria Grace ekaga kana toria Makombe Pilot ekaga wina matanya ati ni ugatuika mutangathi kana muini kiroto giaku no kirikinyanira tukomba guikiria na tugiikiria turaikiria na rwimbo rwitagwo Kirathimo ruria tukuhuterio o hanini ni Grace Mwai nigetha tuikirie naruo tuhuterie Kirathimo Jakufu agiana na moraika oginya rucine kuguru wake gugithenyuka ndaigana utiganiria akimwira ndireka uthie utandathimite akimuria ritwa riake akimuhe ritwa ringi tondu agianire na Ngai na andu akihotana ihoya riakwa kirathimo giakuwe niamu kirathimo giaku Ngai wakwa nikijiganite kigarure maundu ukendwe murathime niamu kirathimo giaku Ngai wakwa nikijiganite. Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu. Anya we mwiroreri wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu uyu urathi na mbere gutwirorera Ngai akurathime ni tondu ni ceceni nyingi muno ciekuona ugathura Gikuyu TV no kamitwe ceceni yaku na muthenya wa muthi turathimitwo muno ni tondu mwinira twinake ni mwini wa kirathimo akoretwo agiturathima na no arathi na mbere na guturathima na riu oigire eguka guturathimira guku gwa Gikuyu TV na ngwenda kumuhe kanya gaka nigetha athii na mbere gutuhe rugano rwake riu rwigie wini na ningi agituinire nyimbo cigana ona tondu nyimbo nyingi muno ekoina muthenya wa muthi tondu eguku mundu gwitwo Grace yes neke riu tuigire partire ya mbere yuma okwiririria no nderiragiria kuina nderiragiria gutangatha no
no riu turenda kuingira haria riu undu uyu woka gukinyanira nigetha ukorwo kiina rwimbo rwa mbere hii ni kindu kiriku kigiokire ukimenya ati riu ndina rwimbo na no thie studio riu ti backup ndirekirira andu no ni ndathie kuina rwimbo rwakwa niguo ona ria ndari o cukuru ona ria ndari high school ri hari nyimbo ndandikite nyingi muno na iyo niyo yari album yakwa ya mbere kaundu kambagegania muria album yakwa ya mbere ndandikire ndi high school na ndarikirie cukuru 2007 mutigagike mathabu ndarikirie form 4 2007 na mwaka wa 2008 ri ngina album yakwa ya mbere ya mawega maku wari undu nderireirie muno kwa ihinda iraihu ndekereire andu ingi muno backup Charles Amabo Mary Lincoln Ajero Thiga Jacinta Mandera ngikirira andu ingi muno backup na rwimbo rwa ndarigiririe gwikira backup ni rwimbo rwa David Mambo rwa rucio rwaku na ni rwimbo rwa thegeire muno and during that time ni ndagire na passion nene muno makiria but that was badai ko 2008 giuga atiriri ni uri ngai uyu heaga inia ya bia cia ku record turu ni undu cio mani ndagurite guoya makombe ni ndagurite guoya tondu ru ndaugaga woi andu aya marutaga kumbia na kuo ngihoya ngai ngira ngai okuria makirutaga ngai ona ni ndukihe na ni ngeine ciakwa na ru ni ndu wa passion iyo na gukorwo ngitwarana na aini muno agigia na passion iyo so ni ndathire kwi mami tu ngihoya tu ngira mami ni reke ndiarie ni ndirenda kuina na ndiriona ki ni support tu mami hindi yo no arari hafithi no arabanga uria ekundwara cukuru na so mami akihaso muno nginya umuthi uyu mami ona ndaetikira kunjira kuria arutire mbeca no ni mami okiria akehe 10,000 12,000 ayuka akehe uthie nyine ya audio na nyine video ni sikuigana no ndegabangire na koguo ngithingira producer ni ndiriona ki ni nyamukira yo uguo ndi na koguo ngirecord album yakwa ya mbere ya mawega maku no riu no ni ugo disappoint na koguo wirwo hii sauti nimeisikia sana nyimbo-ini cia andu ningiwa ina ciaku ni ugutuboa Grace ni utuboire muno riu nikiguthikiria nyimbo ciaku ri akioneka kaundu kautake kuboa andu na koguo album ya igwikire ni andu a nyumba itu tu na andu aruma ndiathire makiria hau nyumba na arata niyo makigwire album na kigoca ngai tondu no kiambiriria na undu ria wa bata muno ni ati ndacokire kigongona-ini kia ngai na ngitungata ngai miaka 5 na ndathire kanitha wa Deliverance Church hamwe na Gospel Outreach Nyeri na ngaicokeria ngatho ni undu wa Reverend Steve Mungai wa Deliverance Church Nyeri na Bishop Steve Masharia wa Gospel Outreach Nyeri na niyo acio niyo mahire platform ugo miaka 5 ri ndacokire kigongona-ini gutungatira ngai no ti ati kiundu kiu ati ni uri ndaigua ndi sawa ndathire ku tondu ndarigirwo nguthiko njoke njike atia ni ndakeina harafu ngucoka njike atia na gutinoka undu so ndathire ndorire kwi ngai nie no ni ndiamenyire uria ndeka so ni ndorire ku hau niho later ni ndacokire kumenya hau niho mugambo wakwa atureirwo hau niho confidence yakwa yatureirwo na maundu maingi muno magiturwo ona ni mwenyewe no ni ndiamenyire ni atia ndekire na ngitungata ngai miaka 5 makumbe ngai andehire na rwimbo 2013 niguo ngai akihe rwimbo ngiambiriria kwandika rwimbo ro kahora nie nyimbo cia gikuyu ti kindu ndietikitie tondu ndionaga ta nguina gikuyu kana tandu mekwamukira so ni ndandikire nyingi cia githweri kirathimo the most amazing thing ndawandikire rwiro wa muico pio na rwimbo ndagite ngarigo riu gikuyu ri ni gikuyu kwendeke na koguo I didn't have confidence na rwimbo kirathimo rugiciarwo ni kimera kiari na ruo muno ni kimera that very frustrated tondu hindi ciothe wina kioneki kirahia na ku thiini ri wona gitiratuthuka wona no ku discourage wona no ku reject ri mundu rimwe onaga atakinya mwisho niguo na koguo kiheo kiria ngai ahire oro uguo na gikeno kiria acokira kidathima nakio kiagereire rwimbo 2013 tukina kirathimo na ndukuinaga rwi kirathimo ati niruo ati urenda kumenyeke akiriruo rwa muico rwa kuiyuria album ona confidence diari ndu maundu ma tutiugaga no eke tuge ma niti na confidence ngeeteketi ona ndoragia maca rikororo maundu nirokuma confidence ndu na tini ndaririsire rwimbo ru niguo yani confidence yanginyetie hau tini ndaririsire rwimbo na kuma 2013
Nĩ gũcoka wĩikare kana wĩikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũcoke wĩcirie kũruta rwĩmbo rũngĩ? Ĩni. We 2013 rĩrĩa twakĩriricire rwĩmbo rũna nĩ mũtangathi wambĩrĩirie kũrũthaka na rũgĩthakwo na high rotation nginya ceceni imwe itarĩ cia Gĩkũyũ, na koguo Ngai agĩkenia ngoro yakwa mũno na akĩngegia mũno. Niĩ ndĩ aini arĩa moirwo from nowhere tu ũkĩoywo tu andũ magari wĩkaitu wa kakariko just like that. Koguo niĩ ndiarĩ prepared, actually ndiarĩ prepared at all. Koguo nĩ kaũndũ kamakirie mũno gakigegia ngoro yakwa, na koguo ngĩra Ngai nĩ kĩheo kĩrĩa ngũkũhe we nĩ wahe rwĩmbo nĩ watũma na kwenda gwaku rwĩmbo rũrũ ndũmĩrĩri nĩ ũkinyire andũ aingĩ, na nĩ kĩheo kĩrĩa ngũkũhe nĩ gũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra, nĩ gũthiĩ na mbere na kwandĩka nyĩmbo ici, na koguo ngĩambĩrĩria kwandĩka album yakwa ya kerĩ nĩyo Tũtigũkurumana, na nĩyo ndariricire mwaka wa 2015. Mwaka wa 2015 Tũtigũkurumana. Hihi nĩ ũndũ wacemanĩtie naguo, hihi ũkona ta ũrenda gũkurumanio nĩ mũndũ kana atĩa? Niĩ nĩ ndokĩte Nairobi, ona nĩ ndokĩte na ngaikara Nairobi, no ngĩkurumanio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre tondũ hakinyire handũ mbeca ciakwa ikĩhingwo oro rĩmwe ka iteharĩirie, na ciahingirwo nĩ kĩũndũ itarĩ nda understand nginya ũmũthĩ tondũ ndiahotire ku account mbeca ciakwa ciathiĩte kũ, tondũ ũngĩrora kĩmera gĩa kĩrathimo ona mũndũ no aiguaga kwĩra agĩkorwo kwĩ mũndũ wa thũkũma nĩ Grace Mwai na kĩrathimo, but in real sense ndakinyĩte handũ ngatuĩka jina kubwa bila pesa. So ngĩkora o rĩmwe mbia ciakwa ikĩhingwo, wajia iko ni downloads akambuni citũrĩhaga, ndathiĩ kũrĩa downloads ngĩkora downloads cikũrũkora o rĩmwe, na wageria kũmoria easy downloads imeenda wapi, ũgakora gũtirahota ku explain ka kĩũndũ kĩu. Koguo nĩ ndanyitirwo na kĩũndũ kĩa wagi wa mbia, no nĩ kaũndũ andũ aingĩ matangĩmenya tondũ nĩ tũĩ gwĩkĩra thimairo, nĩ tũĩ kũiga wega maũndũ me sawa, no hatirĩ ndũrĩ sawa. Na koguo ndaiguĩte ta ndakurumanio, hau niho ndakorirwo nginya ngĩrwara, maũndũ maingĩ makĩhanĩka, ndathiĩ kũrĩa thibitarĩ ndaadmitwo, biro nayo ĩng'etheirio na ndĩ thibitarĩ ũndũ itanarwara, Ngai agĩũka na njĩra yake na ngĩtwo nĩ kambuni na ndakorirwo ngĩsign a deal ĩrĩa yaheire mbia, na koguo omonire maũndũ mangĩ no niĩ ndonire Ngai tondũ na ndiarĩ mbia icio nĩcio ciakorirwo cigĩka album ya kĩrathimo, na I mean Tũtigũkurumana nginya audio na nginya video. O rĩrĩa ningĩ ndawarĩkia rĩ angĩwakorwo ngĩadmitwo thibitarĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na nyĩmbo iria ciatungatagĩra ngoro yakwa, na rwĩmbo na rũrĩa rwathakirwo mũno kĩmera-inĩ kĩu nĩ rwĩmbo rũrũ Tũtigũkurumana, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndakurumanĩtio. So ũrĩa Ngai ekĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe after kĩmera kĩa ruo kana gĩa thĩna kana kĩa maithori, Ngai no rwĩmbo aheaga, na rwĩmbo rũu no ruo rwacokire rũgĩtungatĩra ngoro yakwa mũno, na koguo o rĩngĩ 2015 Ngai akĩhe kĩheo kĩngĩ kĩa rwĩmbo. Tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na nĩ njũĩ nĩ ũratwarana na ithuĩ wega, nĩ njũĩ nĩ ũkirĩte mũno ũthikĩrĩirie rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Grace Mwai, no akĩigua ona wona andũ TV-inĩ ũkamenyaga atĩ andũ nĩ gũturwo maturĩtwo makĩhana ũguo mahana. Koguo onawe oguo ũhana, ona angĩkorwo wĩ kairĩtu kararuta wĩra wa nyũmba, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩroto gĩaku no kĩrĩkinyanĩra, nawe ũbangĩirwo gũkurumanio, ũmenye Tũtigũkurumana. Ndĩrenda gũikĩria na rwĩmbo Tũtigũkurumana rũinĩtwo nĩ Grace Mwai. Tũhutĩrie. Tũtigũkurumana kana tũhoteke, nĩ Ngai tũrahaga mwene ũhoti, tũrĩ thĩinĩ wake tũrĩ toria, Ngai ũtũhotithagia tũgatoria, tũtigũkurumana. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga, na mũthenya ũmũthĩ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia tũrainĩkĩrĩria na Grace Mwai, na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩmuohora athiĩ mĩhang'o-inĩ yake, tondũ nĩ njũĩ mĩhang'o no mĩingĩ kwa ihinda rĩrĩ, mĩhang'o nĩ mĩhiũ nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ egũtwĩra karĩa karatũma ahang'e ũguo arahang'a ihinda-inĩ rĩrĩ, na twerwo Tũtigũkurumana. Koguo we ũgwĩciragia atĩ nĩ ũgũkurumana, nĩ wega ũmenye woe ciugo icio no citue atĩ nĩcio igũkorwo igĩthamakĩra ngoro yaku atĩ ndũgũkurumana. Grace Mwai akĩrĩkĩrĩria rĩ, hihi angĩtwĩra atĩa? Grace, nĩtũĩ maũndũ nĩ maingĩ ũĩ namo, na no twarie haha nginya mathaa merĩ tondũ rũgano ũyũ wa rũgano rũraihu, nĩ ũndũ wa kũrĩa Ngai akũrutĩte mĩambato na mĩikũrũko akũhĩtũkĩirie, no nĩ tũkwenda tondũ mathaa maitũ namo merekeire gũthira rĩ,
ni kwenda gukuhe kanya gaka ukorwo kiaria na mashabiki maku tondu kuri andu mendete wini waku muno nyimbo ciaku guku ni hakuhi muthenya gucithaka ni tondu uria ciitagio ni andu na andu acio nduri kindu umahete no gukwenda oguo tuhu uguo ndirenda gukuhe ndaika imwe nie waririe mwiroreri shabiki waku ucio kwendete no cio wetikira gutwirorera no kwi andu mekumaga maigua ni Grace Mwai maiga tutirathi handu andu acio nio ndenda waririe niguo karibu kuma riria ndambiriirie utungata uyu wa wini kwari mwaka wa 2008 na kaundu kamwe notete kana maundu maria maingi muno Ngai abundithitie ni ati wa mbere Ngai kwi maundu atakunengagiriria oguo ke kwi maundu akunengagiriria na gathabari kana karugendo kwi maundu Ngai gukwira ke na kwi maundu mangi gukwira eterera na koguo ni process iria ciothe Ngai anangereria ahari miaka ino yothe 10 kiheo kiria acokaga akahe kana kandathima na kiori ni rwimbo na nimbo iria ciothe muiguaga ngeinari ni Ngai ni ndumiriri Ngai akoragwo ahete na ciumite oro handu na koguo ni gikeno kinene ma na ngenyihia muno makiria ni kumenya nyimbo icio ni tungatagira ngoro yaku na nikyo kuma mwaka wa 2008 nginyagia riu mwaka wa 2019 undu ringiwa no ngũngũire miaka 10 yo tugi wa Ngai tondu kwi maundu maingi muno manogagia maundu mahandu ndakinyite na ungikona ngoma arenda gugu silence kana arenda gugukiria nikuga wina mugambo ungikona ngoma ni arenda gugutigithia kana gugwikirira stopper nikuga he handu urathie na koguo ni ndanageria mandu manageria kungiria roho muru anageria ku stop ngoma anagerera andu ingi na maundu maingi gu stop kana kungiria no ende undu uria weho ni ati ni ndarigire gu stop tondu riu ungitikira gugi stop ningire undu uria Ngai arenda uhinge ndugukihinga na ngagicokeria Ngai ngatho makiria ona ngimwitira igongona riri na kwi mwaka wa 2017 hari rwimbo Ngai aheire rwitagwo hariwe rwimbo ru ona ndiari nyine agoro rugano rwa rwimbo ru ni ngaririria ringi rwimbo ru ndiari nyine in the first place ndiari nyine ni maundu maria ndagiragira hindi yo ona andu makirora video ya rwimbo ru moragia kana no nie no ndiari nyine undu ria wamani ati ndiari nyine tondu ngoma ri ni atikiriire stopper ni endete gu silence muno no rwimbo oro ru dainire ri ni ru turakungwira umuthi ni rwimbo ruria nyonaga ni rwahituka handu ni rwimbo andu manyandikagira ginya inbox na ngenyihia muno ni rwimbo andu manahurira makanjira ni ruo rwa mahonirie andu me thibitari ni mahonire andu magerire maundu maritu magikihona gukiaga niki gukimwitira nigetha tugicokerie Ngai witu ngatho na koguo gwi tariki 8 Sunday no yukite oro cio tu Sunday yo tariki 8 mweri wa 9 September 2019 ndiramwitira igongona riu ria gukungwira miaka 10 yo tugi wa Ngai 10 years of Christinia utugi wa Ngai o hamwe na kuruguria album ya hariwe rwimbo ru rukoretwo rukirathimo hari niiri ona we ndagwitira tuke kirathimo hariwe na tugakorwo hari ya PBB Prayers Beyond Boundaries Temple hawa Ngũnjiri Ngara niguo mundu okay hawa Ngũnjiri ungiuka Ngara uria tu kwa wa Ngũnjiri uria tu ona hemari iyo hau na ni ukuona signpost hau nene muno yandikitwo PBB Temple ni kwa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ona ungikiura muno uria mundu kwa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ni ha ni megukonia no haha Ngara o hau agwetera miaka 10 niyo arakungwira nyina ni ndi haha ndi thutha waku muno ni tondu November 24 ngakungwira 20 Hey. No athiagire. Ngakungwira 20. Wow, congratulations. Thank you muno. Na ngakungwira haria Blue Springs Arena. Wow. Twi hamwe. Ugo Sunday toke tukunyitirire ni gwira andu ayo the Sun Park mundu gwitwa Kahura Kimanua Magui Rosemary Kari ni ngamakua tuke nigetha tugikungwira miaka 10 ya wini tondu ni uhotani munene Ngai akuhete. Na ona we agioka ona we uratwirorera ndirakuhoera atiriri toguka tu uine ucoke winuke undu ria ndirahoya tondu ndu ndahota kwaga kuremwo ringi ni kwaria nginya muthenya ucio no ugiuka ndukana cokia uria ukire we unyihanyihirwo ni utugire Ngai witu ndanyihanyihirwo ukawamukire utugi ukawamukire uhonio ukawamukire kiama giaku ndugacoka uguo ukire amen thank you muno na he mundu le uria atiriri nyimbo ici no nyende rwimbo rwa Grace Mwai ingirwona atia nyimbo ciakwa cia YouTube nitikirite nyimbo oro ciothe akina hariwe album ino njeru iria ndainite tene ciothe cia YouTube uguthie haria what type to Grace Mwai iyo noyo channel yakwa usubscribe nigetha wonage dalili cirwimbo ukaruonaga ungienda kumenya makiria ma Grace Mwai ni Grace Mwai haria YouTube Grace Mwai kirathimo Facebook kana Grace Mwai page yakwa watu wa IG Instagram because tuthiathiete twenginya IG it's Grace Mwai yes koguo mundu enda gukinyira iyo niyo njira tukirikiriria
no nyende kuria tukurikia na rwimbo rwitagwo hariwe niguo no tukirekereria no nyende gukuria atiriri nyimbo-ini ciaku ciothe ri ni njega no he rwimbo hihi uiguaga ati ruru wanga ni ndeinire ruru ni ni ruhunjagiria ruru ni ni rwaragiria ni hari kindu kiu actually ni kuri no hari nyimbo-ini ciakwa ciothe uguo gugitaririe nyimbo-ini ciakwa ciothe ri kwambaga gugoka kimera we kiho na nigetha kimera-ini kiu Ngai agakinyia ndomiriri yake nginya hari nie ri ahuthagira rwimbo na koguo ni ngiuga nyimbo iria ciothe ndanaria ici ni ndo gukorwo kwina karugano kari behind rwimbo ruu ri ngoraga rwimbo ruu ni ndaruyukia orona ni rugatungatira ngoro yakwa muno guka ni kirathimo ngigua ata ndi murathime Ngai akihe kirathimo guka ni tugutigukurumana ndigua ata hotekire Ngai akihe tutigukurumana guka riu roro ica ikuhi rwimbo ruu gwitwo hariwe na kina maritwa ni tondu wa kubandikago maritwa na ni tondu wa gukinya handu ngaga mwihoko na koguo ingiuga nyimbo ciakwa ciothe ingiuga ciothe tu ni tungatagira ngoro yakwa thengi muno ni ndakena muno ni tondu uguo watucerera na ugirogeithia andu eri neo tuhuragwo mbara muno reke nyambirire na mafans othe na nyambiririe nawe uranjirorera sasa nitakugeithia na mafans makwa mothe ari othe munyandikagira ari othe muhuragira thimu ari othe manomiriria ngoro yakwa mutimenyaga orona ithu tukoragwo hatikaire tukona ndumiriri yaku tukamenya bas uri aikorwo hari mundu ndirakie encourage ni gugithi na mbere mutuma tuthie na mbere kwenda nyimbo ciakwa asante sana na saluti sana ni kwenda nyimbo ciakwa na gu support family itu akuria mwena wa Nyeri aria me Nairobi my cousins my brother and sister ari othe tuiceraga nao aratakwa aini othe ni ndamukungwira Ngai witu aromurathima ndoka wini-ini mwanyitirio guo na guoko ona kunjita magongona manyu Ngai witu aromurathima amemerekia othe woi reke ngure itugima cia magegania amemerekia and all the DJs Ngai witu aromurathima guthaka nyimbo ciakwa ri ndionaga undu ucio wi wa kawaida na ndioagirwo undu ucio for granted so saluti sana amemerekio the Ngai witu aromurathima makiria aratakwo othe God bless you na team iria yothe tugagikorwo nayo kuria mwena wa PBB Ngara tariki 8 September Sunday no yukite ri renyu ndakimugeithia na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wanyu good thank you muno ni ndakena muno na ndatika o ringi ni tondu uguo wetikira kunjerera na tukuhoya muthenya ucio wa Sunday Ngai akorwo ari mugeni wa gitio tondu akinya maundu mothe magathio wega koguo ni ndakwirirwo ha mitambo-ini ati ngakorwo ndi umwe wa aria magakinya tene muno nigetha tukunyitirire ni tondu ona ni nyendete wini waku na ni njui ni gukagirira na tukirikireria watwira ati mundu ona angikorwo umite thika ukatuna ngari ukatu uge weigirwo ngara weigirwo ngara uria hawa ngothi ugukira bara PBB ministry yes ukire bara weigire kou ine rwimbo na rwimbo ni njui ni rugakorwo runene rwimbo ni tu ni magaritwo ni Vires Buthia Masika Sami Case Sami Rongo mundu gwitwo Ben Githae Shiro wa GP Lois Kimbeti Bayo oh my goodness Dennis Ndegwa DMG ni ingi aja kumweta ni ngo na ndo agikire bara uthire footbridge footbridge ya igoro ni kuona hema hau thank you ni ndakena na we wakirathimo ulikane ni tukuhingana rwimbo rwitagwo hariwe no kwamba kurikia tabarira nigetha utuhingira na rwimbo ru thank you mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twatika muno na twakena ni tondu uguo wetikira gututhikiriria watuhe time yaku tutinoyo undu ucio wa kawaida twiga ati muthenya wa Sunday tumagare guo ithuothe turorete kuria PBB nigetha tunyitirire ndungata ino ya Ngai na no ukaga ya kindu ndukaima guo moko matheri ni njui no ukaga ya kindu kuo na ngirora mwena uria ungi ngonio ni hinda riu ria kurekereria mundu gwitwo DJ Afro akorwo kigira mitambo-ini na njuge handi-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria miaraho miega tonane guku ringi Sunday rucini ni njukaga Sunday rucini thaa 3 nginya thaa 5 ngikurehera muhunjia ngeta Makombe Pilot bye bye God bless you Grace asante sana barikiwe ni tenda utarathime na rwimbo hariwe kabisa ningekwire ngoro tene tiga jeteketie ningo nawega wa Ngai furori waria me muoyo ngoro yakwa igakena ni kumenya ati hariwe
hena mwihoko harewe hena mwihoko. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.